Tubarire mwana witũ twende mwarimu witũ takwĩra mwana ũkinyĩrie rũgĩte na kũrĩa mwathani nĩgetha kĩrĩa tũbundithie mwathani kĩingĩre ngoro ciitũ mwathani kaingĩ mwathani witũ kũrĩ matu maitũ kĩrĩa gũtũbundithia mwathani tũkaine mũrango ũrĩa waga ũrĩa tũkire mwathani witũ nĩũndũ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Yesu Kristo maana twasikia Ngai mũkanithite Joy Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ, ha marĩtwa njĩtagwo Njeri wa Muthoni, na nĩ niĩ ndetwo handũ ha Joy, tũraugire tũteithanie, na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda gwĩta Mrs. Edith Mũnyua oke tũteithanie nake. Our teaching today we are going to read from the Bible verse of Galatians 3:23 to 29. Na nĩ ngũhoya mũndũ atũthomere. Galatians 3 verse 23 to 29. Nori uhoro wa gwĩtĩkia kanakinya twagagĩrwo nĩ watho ta tũgĩganyĩrĩrwo nĩ wĩtĩkio warĩ wagũkaguũranĩrio thutha. Ũguo noguo watho watwĩkire o ta mũtwari wa gũtũkinyia gwĩ Kristo nĩguo tũtuo athingu nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia. No rĩu ũhoro wa gwĩtĩkia akĩrĩ mũkinyu-rĩ, no rĩu ũhoro wa gwĩtĩkia ũkĩrĩ nĩtũtige gũtwaragwo nĩ mũtũtwari nĩgũkorwo inyuothe tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie-rĩ mũrĩ ciana cia Ngai nĩũndũ wa Kristo Jesu, tondũ andũ anyu o harĩa othe mabatithirio thĩinĩ wa Kristo nĩ kwĩhumba mehumbĩte Kristo. Gũtingĩcoka gũthuranio Mũyahudi kana Mũyunani, arĩa me ngombo kana arĩa matarĩ ngombo, andũ arũme kana andũ anja, nĩ ũndũ-rĩ inyuĩ inyuothe mũtuĩkĩte o ũmwe, arũme kana andũ anja. Nĩ ũndũ-rĩ inyuothe mũtuĩkĩte o ũmwe ki thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na mũngĩkorwo mũrĩ a Kristo mũkĩrĩ o
Aluciano wa Ibrahim na muri atugaya odumaria meradi. Thank you. In that Bible verse, Paul explains how our relationship with God changed through Jesus Christ. That before we lived under law, but when Jesus Christ came, we live under his faith. Our lesson number 1, the law prepared people for Christ. Before Jesus came, we lived under laws. The law taught what was right and what was wrong. It revealed sin, but could not remove it. This came out to people that they needed a savior. Oneta kuga atiriri, no urugame mbere ya gicicio, wirore uthio waku, wone wina giko, no gicicio gitingi guthambia. Uguo noguo watho uratuonia uria twagiriirwo gwika. No wehia, watho ũcio ndũngĩhota gũkũrutĩra mehia macio. That means with Jesus, he's the only one who can take away sin from us. Before faith in Christ, we were imprisoned by sin and so many worldly riches. God knew this, but he provided a way of escape. And this way of escape is the faith in Jesus Christ. Without it, we were held in sins. Therefore, today, we are supposed to place your faith in him for you to get out of sin. Our lesson number 2, we become God's children through faith. Since Jesus came, we no longer need to rely on the law. We need to know what's right, what's wrong, what we are supposed to do, and what makes God happy. Instead, salvation comes through faith. When we believe in Jesus, God welcomes us into his family as his sons and daughters. Just as clothing covers us, that's how our faith in our lives should reflect Christ. When people look at you, they should see kindness, holiness, humility, a lovely person. When people look at your life, they should see Christ, but not only you and your behaviors. Our lesson number 3, we are one family in Christ. Paul says, there's neither Jew nor Gentile, slave nor free, male nor female,
mũtumia. for you are all one in Christ. Tondũ inyuĩ mũrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristo. Some people think they are closer to God because of their background. Andũ aingĩ nĩ meciria nĩ makuhĩrĩirie mũno Ngai nĩ tondũ ũrĩa hihi maũndũ mao kana kũrĩa maumĩte. But Paul teaches that before God every believer comes the same way. No Paul agaturuta atĩ maitho-inĩ ma Ngai mwĩtĩkio wothe nĩ mahanaine. There should be no discrimination because of tribe, Gũtirĩ ũhoro wa gũthutũkania nĩ tondũ wa iruka kana ndũrĩrĩ. race, Ũhoro wa ũrĩa andũ mahana. wealth, Ũhoro wa ũtonga. education, Ũhoro wa gĩthomo. gender. Ũhoro wa ũrĩa mũndũ kana mũndũrũme kana mũtumia. Every believer has value before God. Mũndũ wothe mwĩtĩkia nĩ arĩ na thogora mũnene mũno mbere ya Ngai. The Bible tells us that before God we are all equal. Maandĩko matũĩraga atĩ mbere ya Ngai kana maitho-inĩ ma Ngai ithuothe nĩ tũigananĩte. Just like the learners go to school wearing their uniform, O ta ũrĩa arutwo mathiaga cukuru mekĩrĩte nguo ciao cia thukuru, when they get into that class, rĩrĩa maingĩra kĩrathi, they are learners from wealthy backgrounds, korwo na andũ ciana ciumĩte ũtonga-inĩ, others from humble backgrounds, angĩ maumĩte kũndũ kũhatĩrĩru mũno, others are sick, angĩ nĩ arwaru, others are okay. na angĩ no marĩ o wega ũguo. But because of that uniform that makes them equal, No nĩ tondũ wa nguo ici mekĩte igatũma makorwo mahananĩte, the teacher views them as one person and values them together. na mwarimũ nake amonaga ta mũndũ ũmwe na akamahe thogora kana ũrĩa mahana ũndũ ũmwe. That's how God views us. Ũguo nĩguo Ngai atuonaga, We are equal before Him. tondũ ithuothe nĩ tũiganaine maitho-inĩ make. Our lesson number 4, Ũndũ wa kana tũngĩthoma, we are heirs of God's promise. tũrĩ agai a ciĩranĩro cia Ngai. The original promise to Abraham was intended for us, Kĩĩranĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩairwo Ibrahimu kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrĩirwo ithuĩ, not just for Abraham's descendants. no twa arĩ a rũciaro rwa Ibrahimu tu, And this inheritance includes na ũhoro wa ũgai ũkoniĩ God's love, wendo wa Ngai, His presence, gũtũkorwo gũhau gwake, His promises, ciĩranĩro ciake, and eternal life through Christ. na muoyo wa tene na tene kũhĩtũkĩra Kristo. What God promised through Abraham reaches us because of Jesus Christ. Maũndũ marĩa Ngai erire Ibrahimu matũkinyaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo. So having faith in Jesus is essential in our life. Koguo kũgĩa na wĩtĩkio na kũhoka Kristo nĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. As I conclude, Na kĩrĩkĩrĩria, we are reminded that our identity is not found in our tribe, tũramenyithio atĩ ũrĩa tuonekaga kana ũrĩa tũĩkaine ti atĩ nĩ ũrĩa kabira citũ irĩ, achievement, or our past, kana maũndũ marĩa twĩnamo kana ũrĩa twatariĩ hau kabere-inĩ, but our identity is in Jesus Christ. no tũmenyekaga nĩ tondũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. The law led us to Him, Watho watũtwaragĩrĩria kũrĩ we, but our faith unites us to Him. no wĩtĩkio witũ ũgatũhithania hamwe nake, And through Him we become one family. na kũhĩtũkĩra we tũgatuĩka bamĩrĩ ĩmwe. So from today, Koguo kuma ũmũthĩ, you should do things that please God, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa marakenia Ngai, so that when people look at you, na nĩgetha rĩrĩa andũ makũrora, they can see kindness in you, makona ũhoro wa ũhoreri thĩinĩ waku, humility in you, ũhoro wa kwĩnyihia thĩinĩ waku, a loving soul, na ngoro ya kwendeka njega, to glorify His name. na nĩgetha ĩgocithie rĩĩtwa rĩake. And we should always remember Na twagĩrĩirwo nĩ kũririkanaga hĩndĩ ciothe, we are one before His eyes. tũrĩ mũndũ ũmwe tu maitho-inĩ ma Ngai. Thank you. Nĩ wega mũno.